Thingira-inĩ mũnini wa Iregi Naikuru nĩkuo President William Ruto anyitĩte ũgeni ahotani a macindano ma arutwo a mathako ma ngerekano bũrũri-inĩ makĩgĩa na mweke wa kũmũtambũrũkĩria iheo ciao. Akĩrongoreria gĩcanjama gĩa kiumia gĩthiru kĩa ithako rĩa ngerekano rĩa thukuru wa airĩtu wa Butere rĩa Echoes of War, President nĩakũmithĩtie kĩrĩa areta ũhũthĩri wa ciana na njama cia ateti kwĩguna. And I will not allow this nation to go down the drain for the people who are pursuing their own selfish and narrow interests. President athiĩte na mbere kũhĩta atĩ thirikari yake nĩ ĩkũgitĩra ciana na ndĩgwĩtĩkĩria cingĩrio maũndũ-inĩ matagĩrĩire. As leaders, as parents, as teachers, we must also protect our children from pedophiles and drug peddlers and predators who want to corrupt our children. We must say no. Augĩte iheo cia ciana no nginya ikũrio na njĩra iria ciagĩrĩire ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Your Excellency, we promise you that we will not drop the ball as we carefully and methodically implement the competency-based education. Our education system should support all our children pursue all the interests they have within the curriculum that we have, from academics through sports to arts to music. Mwerekera mwerũ nĩ atĩ mathako ma ngerekano na nyĩmbo iria ihotanĩte nĩ igwĩkĩrwo rũrenda-inĩ rwa motungata ma thirikari rwa eCitizen. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.